Nigatho muno murore rwa Kameme TV uthiete na mbere na kwirorera muthigi wa rurire nie njitagwo Ndung'u wa Mburu no turathie na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi na ndereti ire ndirenda tugie nayo thaa ici ni uhoro wigie githomo na turenda kwaririria githomo uhoro wigie biashara na githomo kia biashara na twina mugeni witu muthenya wa umuthi na mugeni uria twinake haha aumite kuria Strathmore Business School na etagwo Eunice Muthoni. Ni ngatho muno Eunice ni undu wa guka guku gwitu gwa Kameme. Thank you. Ta twiri atiriri mwina ungirora ngatheti ino ya People Daily ugithiorore ngatheti ino ya People Daily ni ukuona karatathi ka namba 7 ni ukuona ati Strathmore Business School mena kedige kwerethera tondu ni ukire twerethere muthenya wa ino ni mweri cigana na niki gikuo kuria mwena kuria thukuru ya Strathmore. Thank you muno. Ni ndamugeithia erori aitu rucini rwa muthi a Kameme TV na ndacokia ngatho ni tondu wa kuheo kamweke gaka na ndenda kwaria uhoro wa conference ino kana uhoro wa mucemanio uyu wa ahuria biashara. Tugakorwo na conference o wiki ino muthenya wa kana Thursday na wa gatano Friday tariki 15 na tariki 16 o wiki ino na mucemanio uyu no wa ahuria biashara. Ahuria biashara aria me guku Kenya ona nitwitete nginya ahuria biashara aria me Uganda na Tanzania ona nginya aria me Rwanda na riu ri mucemanio uyu no wa muhuri wothe wa biashara ungienda kumenya atiriri angikuria biashara yake atia yume hari iri ithie handu hangi ni tondu o mundu angianjiriria biashara ri endaga uria biashara yo ingikura ihote kumuteithia iteithie ciana ciake ichangie bururi ikure ihote kumwikira maundu manene ni tondu mundu akianjia ri akoragwo na kioneki na riu nikio tureta wafanyi biashara moke nigetha mathome tondu andu Ngai moraga ni undu wa kwaga umenyo. Ithwe ta Strathmore University ri ni tukoragwo na mishamanio teno o mwaka koguo ikio turameta annual conference. Kamwiro thiete muno ri maundu mamwe maria mugukorwo mugithomithia andu thiini wa kiungano giki ri ni mariku? Taru thimu ya mwaka uyu ri ni uhoro wa turauga atiri empowering SMEs for business competitiveness. Turateithia SMEs ya no wafanyi biashara kana ahuria biashara tukambuni turia tunini gutiaga nginya nene no na nginya nene muno na maugaga ni anini tukambuni tu mundu wothe uhuraga biashara na kioneki gia gukura turageria kumateithia atiriri ni atia ungihota kuhura biashara thiini wa economy ino no hote gukuria biashara iyo ni tondu competition is very high na nigetha uhote kuhura biashara iyo no hote kuhura biashara njega na biashara igukurehera umithio ri ni wagirirwo ni guka guthoma na koguo riu ona kira kia tumete ri nigetha mamenye atiriri ungikuria atia biashara yako. Andu aingi thiini wa Kenya ri na gwari uhoro wa Wanjiku ri Wanjiku ageria kuhingura kambuni ri kana agerie uria mundu anjagiria ka biashara kanini wone kana ni gugikorwo ithereme twike biashara nene ri kambuni nyingi muno iria cianjagiriria ci nini itikiraga handu hana ikinyaga handu fulani ukona ni cia hoerera ni cia kuwa. Ni maundu mariku macungagiriria kambuni nyingi gukorwo ciremetwo ni kwiyukiriria? Nima ona research ri yugaga atiriri biashara nyingi cia ciarwo cicokaga cigakua thutha wa miaka ta iri na tondu tumwe turia tutumaga biashara ta icio cikue thutha wa miaka iri miaka itatu ona ingi cithiaga nginya miaka itano ukona ta biashara yo yarugama igacoka igakua no ni tondu wa riri wa andu acio kwaga management njega kana urugamiriri mwega wa biashara kana hii biashara iyo ri okorwo ni yagite urugamiriri mwega ri ningi igacoka ningi igakorwo ni yagite besha cingituma biashara yo ikare kiongagirirwo ni tondu riri ona ngenda mwana waku akure ri uikaraga ukimuheaga irio nigetha mwana ucio akure na riu ri nigetha biashara yo ikure ri iri na maundu maingi yagirwo ni kuongererwo kiria ugi kana knowledge ingi njeru ya urugamiriri mwega na riu ningi ciongererwo besha cingituma ikure ingiaga maundu ta macio biashara yo ikinyaga handu igakua. Riu ningi ungikorwo ndurahota ku market wega kana kumenyithia andu aingi kana gukorwo wina tukuga ati aguri aria maroka kugura kuma kuri we agikorwo ndui na njira njega cia kumakinyira ri no andu matikumenya uria ureka na rikio biashara ta icio cithia cigakua tondu ungikihingura biashara na nduri na agurire biashara yo hatiri undu ureka urikihingura gogaikaraga hau we wika hatiri mundu uroka gukigura na ni ukigire indo hau na andu matioe
na nikio riu twiraga andu atiriri nigetha biacara ĩyo ĩkũre wina maũndũ maingĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nigetha ũrere kana kau nĩ tondũ nĩ ta kana waciara ukarere nginya riu gakure nginya kahote riu nĩ harĩ handũ biacara ikinyaga igatuĩka biacara ĩyo rĩ niwe riu ũrĩikaraga ũgakoma ĩgakũrutĩra wĩra no ĩtanakinya hau yendaga kwĩrutĩra kũnene mũno kwĩ handũ niĩ ngĩthomithio he ndathomirio entrepreneurship tũrirwo mũndũ ambaga kũmĩhe biacara no nginya ũmĩhe mĩeri igana nigetha ĩkorwo ĩyũkĩrĩirie nĩ tuge ta mĩeri 6 ũguo ya kũruta wĩra na hinya mũno no ũraruta mbeca mũhuko ũgĩkĩraga thĩinĩ wa biacara hĩndĩ ĩyo rĩu no ũraruta ũgĩkĩraga rĩu hau ũguo rĩ ona hĩndĩ ĩyo bado ndĩtuĩkĩte stable no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ yanjĩrĩria rĩu kwanjĩrĩria kurehe igathiĩ ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa igakinya handũ ukahanjĩrĩria rĩu yanjie gwĩthondekera mbeca yenyewe ikanjĩrĩria gwĩthondekera mbeca hĩndĩ ĩyo rĩ nginya nĩ wakinya handũ ũrandĩka andũ mawĩra ũgakĩandĩka youth aitũ aya mbegũ ĩno njĩthĩ ĩtarĩ na mawĩra ũkamandĩka atĩ we ona no ũthiage nginya ta UK ũgaikara kũu ta wiki 2 na mbeca nĩcio ciraruta wĩra na aruti a wĩra arĩa wandĩkĩte tondũ nĩ warehe ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie mũno nona hau mũthia-inĩ harĩa niĩ wĩra wakwa nĩ gũikara ũguo ngarora wĩra wakwa ũrĩa ũkĩhana nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie mũno gũkorwo tũkinyĩte hau no andũ aingĩ rĩ ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ rĩ ona wanjĩrĩria kabiacara kanini ona wanjĩrĩria kawĩra gaku kanini rĩ nĩ ũkona nĩ tũthiaga tũkahotomia mũno nĩ tondũ wetereire wone maũndũ macio harĩa macio manene no haha thĩ bado ũrĩ o kĩanjĩrĩria-inĩ nĩ mahĩtia marĩkũ manene mũno andũ makoragwo magĩka marĩa matũmaga biacara ĩhotome ona angĩkorwo ĩna kĩoneki kana ĩna promise nene mũno rĩu rĩ tarĩu njuge ta mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ ndutanithĩtie wĩra hamwe nao na ingĩ rĩ makĩanjĩrĩria biacara rĩ makoragwo mena ambition nene mũno mũndũ ageciria atĩrĩrĩ ngwanjĩrĩria biacara ũmũthĩ na rũciũ ndonge kana nyanjĩrĩrie mweri ũyũ na next year ngakorwo ngĩtwarithia Prado makarega kũmenya atĩrĩrĩ biacara ĩtwaragwo o kahora nĩ wega gũkorwo na rĩrĩ na vision nene kana kĩoneki kĩnene no wanjĩrĩrie thĩ utige kwanjĩrĩria wĩna ambition nene mũno tondũ ũngĩrega ku achieve na ihenya ũguo nĩ ũgũtuĩka discouraged na kwanza mbeũ njĩthĩ ĩtuĩkaga discouraged na ihenya mũno nĩ kaba mũndũ mũkũrakũrũ hanini rĩ nĩ oĩ kwĩyũmĩrĩria gweterera nginya hĩndĩ ĩyo rĩrĩa rĩu biacara ĩyo ĩgakũra no kĩrĩa gĩtũmaga mbeũ njĩthĩ kana biacara iranjĩrĩrio nĩ andũ ethĩ cirege kwagĩrĩra mũno rĩ nĩ tondũ wa kwambĩrĩria mena very high ambition na makinya kũu mona challenge iria macemania nacio rĩ mũndũ agatigania no ko mũndũ ambagĩrĩria ũkambĩrĩria wĩna vision nene no ũranjĩrĩrio kahora step by step kahora ũgĩkũraga tondũ onawe ũrĩ mũnyinyi maũndũ maya nĩmo mamwe marĩa mũgũkorwo mũgĩthomithania thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ mũgũkorwo nakĩo nĩguo gũthiĩ kĩũngano gĩkĩ rĩ mũndũ arathiĩ atĩa kĩũngano gĩkĩ rĩu ũgĩũka kĩũngano gĩkĩ rĩ ũgĩũka wĩta delegate mũndũ ũragĩũka o gũthoma ũrarĩha 1,000 tu 1,000 ĩkũrũgamĩrĩra mĩthenya ĩyo ĩrĩ Thursday aramithi na Jumaa na ona tabotige he handũ tũrũgire tutinauga nĩ ya mweri cigana nĩ ya mweri 15 na mweri 16 mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ na nĩ wiki ĩno nĩ kiumia gĩkĩ kiumia gĩkĩ mweri wa muthenya wa 4 na wa 5 kiumia gĩkĩ na nĩ kũrĩa Strathmore Business School nĩ Madaraka nĩkuo mũgako tũmĩtaga Strathmore University na ĩkũrĩa Madaraka na tuna kä auditorium kinene kinyumba kinene kĩrĩa andũ makaiganĩra andũ ta 100 tũratanya gũkorwo na andũ ta 500 na kũu nĩkuo tugakorwo na conference ĩyo tukanjĩrĩria rũcinĩ thaa 2 twakinya kĩndũ rĩu ta thaa 3 ũguo tukarehe aya tũreta panelists aya rĩu niĩ ndĩ ta ndũng'ũ rĩ ndĩrenda gũtuĩka delegate nĩ ndĩhe 1,000 nĩ warĩha 1,000 njoke kũrĩa nĩ andũ arĩkũ arĩa megũkorwo magĩthomithania thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ rĩu andũ acio nĩo tũreta panelist na andũ aya rĩ mwaka ũyũ rĩ tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũreka kĩũngano gĩkĩ mwaka wa 5 rĩ turacaririe andũ ahũria biacara to turaugire atĩrĩrĩ turenda kũrehe ahũria biacara marĩrie ahũria biacara
we ũngĩarĩrio na mũhũri biacara angĩkorwo we nĩ hĩndĩ ũrenda kwambĩrĩria rĩ nĩ ũkũigua aya ũyũ wekire atĩa nĩguo agĩhota gũtoria rĩu acio nĩo tũrarehire nigetha no nĩ tũrĩ na expert area fulani to ũhoro wa mbeca nĩ tũrĩ na angĩ mena ũhoro wa marketing angĩ marũgamĩrĩire HR acio nĩo magoka nigetha rĩu manjĩrĩrie kwarĩrĩria ũrĩa ũngĩka nigetha biacara yaku ĩkũre makorwo na ihinda rĩu nĩguo tũgakorwo na andũ tofauti muthenya wa mbere na andũ tofauti muthenya ũcio wa kerĩ arabu twathiĩ twakinya thaa 7 hau ũguo rĩ afternoon rĩ tugakorwo na nyamũ ĩtagwo networking nĩyo kwanza nĩyo ĩratũma conference ĩno kana kĩũngano gĩkĩ stand out afanyi biashara rĩ tukamaiga tũraũndi ũguo mũgaikara ta andũ 10 hamwe raundi ũguo ukaugaga niĩ njĩkaga ũna na mũkaheo question ya ku discuss ndagĩka 15 mũkauma hau ũgathiĩ hangĩ rĩu by the time tũrarĩkia kĩrĩa networking ĩyo rĩ ũgakorwo camanĩtie na afanya biashara aingĩ ahũria biashara aingĩ ukaigua ũrĩa marauga o mũndũ arauga njĩkaga biashara ĩno ngoragwo ndĩ Gĩtarĩ kana ngoragwo ndĩ Eldoret ũguo na hau ũguo rĩ tũgatũma andũ aya mamenyane mũno na mamenya atĩrĩrĩ haya ũyũ nake ahũraga biashara ĩna na koguo no hote gũtuĩka ndĩ customer wake kana ngoro hĩndĩ kana wandandũre hakiri nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩaranĩria na andũ gũkorwo mũkĩaranĩria arabu rĩu afternoon rĩ tũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo exhibition rĩ nĩ ahũria biashara aya kuonania showcasing kuonania nĩ biashara irĩkũ icio marutaga nĩ tũgakorwo o mũndũ akaheo tent no ti othe arĩa rĩu megũkĩhota ũhoro ũcio wa kũiga tent ũguo rauga rĩ kanyamũ ka exhibition nĩ koraria ingĩenda gũkorwo ndĩ na kanyamũ ka exhibition njoke na niĩ nyonanie mawĩra marĩa ndutaga rĩ gwĩka atĩa ũgũtwĩra nĩ ũrenda kwanza wambe ũnjĩre tondũ nĩ ndĩrakĩrũgamĩrĩra ũhoro ũcio na rĩu okorwo wĩ mfanyi biashara mũnini tũkambuni tũu kuga tũnini rĩ tũramarĩhia ngiri kĩbaũ rĩ nĩ ngiri 20 thikũ icio cierĩ koguo nĩ ta kuga nĩ ngiri 10 o mũthenya na rĩu nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrehe indo ciaku hau na ũrehe nginya bana ciaku ũrehe nginya brochure ũke wĩkare hau tũkũhe ite 2 tondũ gũka na andũ aku agũkũrũgamĩrĩra rĩu afanyi biashara rĩ kana ahũria biashara rĩ magokaga hau gũkũria ciũria na kũgũra ũngĩkorwo kũrĩ kĩndũ ũngĩenda kwendia rĩngĩ ũrendia buroti rĩngĩ wĩna nguo ũrendia ũgoka wĩiga hau ĩtuĩke nĩ tarĩ nduka warehe hau nĩ ngiri 20 nacio kambuni ici tũreta corporate nĩ ta mabengi acio mararĩha ngiri 50 thikũ icio cierĩ na of course rĩ andũ mena benefit kana faida tofauti kũringana na ũroka wĩ mũhũri biashara mũnini kana corporate kana ũrĩa wĩigana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gũtuongerera ũhoro wĩgiĩ kĩũngano gĩkĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ kĩũngano gĩkĩ rĩ kĩa mwaka ũyũ rĩ nĩ kĩega gũkĩra icio ingĩ ciothe nĩ tondũ nĩ kĩ gĩratũma gĩkorwo gĩkĩega mũno gũkĩra icio ingĩ ciothe nĩ kĩega mũno tondũ rĩrĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe rĩ tũtirĩ tweka twarehe aspect ĩyo ya networking atĩ andũ magaikara tũraũndi ũguo makaranĩria rĩu nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩirie mwaka ũyũ kuga atĩrĩrĩ tũtikwenda mũke mwarĩrio mũcoke mũinũke tũrenda mũke ona inyuĩ mwaranĩrie ũndũ ũngĩ tũrarehire ahũria biashara marĩria ahũria biashara acio nĩ andũ mangĩhota gũkũnyita guoko to mũhaka atĩ twarĩkia kĩũngano gĩkĩ mũgũcoka mũtigane andũ acio no marũmĩrĩre tondũ angĩ ona nĩ wona mena twabici twao handũ acio nĩ andũ consultants mangĩkũnyita guoko na mateithĩrĩrie biashara yaku gũkũra twambe tũingĩrie hanini tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho
Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV ũthiĩte na mbere na kwĩrorera mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha, ĩno tabarĩra tũkũrehagĩra o rũcinĩ kuma thinacara riũa rĩkĩratha nginyagia thaa 3:30 ime rĩaitĩkanie. Njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ, twĩ haha na mũgeni kuma Strathmore University etagwo Eunice Muthoni, na nĩrathiĩ na mbere na gũtwerethera ũhoro wĩgiĩ kĩũngano kĩrĩa menakĩo mweri 15 na 16. Ũcio nĩ mũthenya wa kana na wa gatano kiumia gĩkĩ. Na ũndũ angĩkorwo hihi no wenda gũthoma kana nĩ ũkwenda kũmenya nĩ andũ arĩkũ magakorwo makĩarĩrĩria tondũ arĩa magakorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ biacara na ũrĩa andũ mangĩkorwo makĩruta wĩra na biacara ciao igacĩre, no ũnyite ngathĩti ĩno ya People Daily ũthiĩ karatathi ka namba 7 nĩ gũkorwo kĩona andũ arĩa me hau: Kiprono Kitoni, Robert Kibara, Nana Wanjao, Daniel Kamau na angĩ aingĩ. No Strathmore Business School, Strathmore University wĩra wao to ciũngano andũ nĩ mathomithagio maũndũ mangĩ mũno maũndũ ma biacara. Nĩguo nĩ ta maũndũ marĩkũ marĩa mathomithagio andũ thĩinĩ wa thukuru ya Strathmore? Strathmore University nĩ tũkoragwo na programs nyingĩ iria cikoragwo cigĩteithĩrĩria ahũria biacara. Tarĩu nĩ tũkoragwo na program ĩmwe ya arĩa already manjĩrĩirie biacara na nĩ marenda cikũre. Acio tũtimetaga startup, acio tũmetaga SME tondũ already nĩ manjĩrĩirie na rĩngĩ nginya makaregister nĩ maregistrĩte na mena maũndũ maingĩ nginya na mena aruti a wĩra, no marenda biacara we thereme ĩkũre rĩu ĩthiĩ ĩkũre ĩtuĩke rĩu nĩyo ĩrakũrutĩra wĩra. Ũgatuĩka we nĩwe mdosi na we nĩwe boss, biacara ĩyo nĩyo ĩrokĩra tene nginya gũkũrutĩra wĩra. Na nĩ tũkoragwo na program ĩyo na ĩkoragwo ya mĩeri ĩna. No nĩ tondũ nĩ tũĩ ahũria biacara nĩ andũ makoragwo me busy mũno rĩ, mokaga o Jumatano, makoka rũcinĩ Jumatano nginya thaa 7 magoka thikũ 16. Ĩyo nĩ mĩeri ĩna magakorwo marĩkia program ĩyo ya gũkũria kana ya gũtũma biacara ĩthereme ya mĩeri. Mũndũ arĩhaga mbeca cigana? Arĩhaga 1,100 rĩa 60. Na nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ, tondũ tũrenda biacara ĩyo ĩthereme rĩ, rĩhaga o 40,000 o mweri mĩeri ĩyo ĩna. Na nĩ tũrĩ nginya na program ya arĩa maranjĩrĩria. Mũndũ nginya rĩrĩ ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona ta ngũtiga wĩra ũyũ ũngĩ ndutaga nyanjĩrĩrie biacara kana taruta mbeũ ĩyo njĩthĩ, nĩ marenda kwanjĩrĩria biacara. Tukamateithia nginya ũhoro wa nginya gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ biacara ĩrĩkũ njega, business ideas. Tukamateithia na tukamateithia nginya kwambĩrĩria na tukamanyita guoko nginya mambĩrĩrie. Na nĩ tũkoragwo na nginya iria arĩa ningĩ makũrĩte mũno, tiga acio rĩu tũrageria mathereme, acio ningĩ nĩ makũrĩte mũno, rĩu tũramateithia atĩrĩrĩ, nĩ atĩa rĩu ningĩ mangĩhota gũteithĩrĩria arĩa angĩ. Acio rĩu nĩ makũrĩte mũno na rĩu TSME me harĩa igũrũ, nĩ tuge the likes of top 100. Koguo Strathmore nĩ kũrĩ na program nyingĩ na hatirĩ o mũndũ ũtangĩteithĩka. Twarĩkia gũthomithia andũ acio rĩ, tũmeraga atĩrĩrĩ, tũtigũthomithia na wauma kĩrathi tũriganĩrwo nĩwe, tũthiaga nginya kũrĩa marĩ biacara-inĩ ciao, tũgoka tũkarora atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twagũthomithirie rĩ, nĩ ũrahota kũ implement, nĩ ũrahota okorwo nĩ kũiga mabuku record rĩ, nĩ ũrahota kũiga rĩu, okorwo nĩ gwĩka marketing rĩ, nĩ ũrahota gwĩka, okorwo nĩ kũrũgamĩrĩra aruti a wĩra wega rĩ, nĩ ũreka ũguo. Koguo tũkũrũmagĩrĩra nginya biacara-inĩ yaku. Ningĩ thutha wa ũcio tũgacoka tũgathondeka program ingĩ cia kũmũtwara nja mabũrũri mangĩ. Nĩ tondũ tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtaceraga eciragia nyina nowe ũĩ kũruga. Tukauga atĩrĩrĩ, tũtirenda mamenye kũruta biacara o gũkũ Kenya, tondũ competition nĩ nene mũno. Tukauga atĩrĩrĩ, reke tũmũtware bũrũri ũngĩ, mabũrũri mangĩ maingĩ, mũthiĩ muone wafanyi biacara marutaga biacara atĩa. Tarĩu mweri ũyũ tũrorete wa 7 rĩ, nĩ ndĩratwara ahũria biacara acio US, mathiĩ makorwo na mũcemanio ta ũyũ ningĩ kũu US, mathiĩ madiscuss na ahũria biacara US. Ningĩ mweri wa 10 njoke ndĩmatware kũrĩa gwĩtagwo Vietnam na China. Ũndũ wa mbere mahote kũgũra nginya indo iria mokaga kwendia gũkũ. Koguo nĩ ngamonia markets. Macoke ningĩ maikare thĩ na andũ acio maranĩrie aho mekaga atĩa na kũu kwao biacara igakũra. Mahotaga atĩa ku embrace technology nigetha biacara icio ikũre. Maũndũ ta macio no wakiona gũka to gũka gũthoma tu, nĩ gũka gũthoma na gũgũceria. Na koguo ũkĩte Strathmore University rĩ, kana ona ndũrĩ na idea nĩ tũgũgũteithia kũgĩa na idea. Kana wĩna biacara wenda ikũre nĩ tũgũgũteithia gũtũma ikũre. Kana wĩna thĩna ũrĩkũ wĩgiĩ biacara, anja icio ciothe twĩ nacio.
Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ gwa Kameme nĩ ũndũ wa na tweterere mũno ona niĩ rĩu nĩ ndaigua ndahota gũkorwo ndĩ ũmwe ũrĩa gũkorwo agĩũka thĩinĩ wa kĩũngano kĩu tondũ ndaigua hena maũndũ maingĩ mũno ingĩkorwo ngĩthoma. Rũrĩrĩ rwa Kameme tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Strathmore University na gĩgakorwo kĩ mũthenya wa kana na wa gatano kiumia gĩkĩ. Icio nĩ date kana ĩyo nĩ tarĩki 15 na 16 mweri o ũyũ wa gatandatũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka delegate mũndũ wa gũthiĩ tu gũthomithio umenye ũkũrĩha ciringi 1000 tu, koguo thiĩ kũrĩa Strathmore Business School Strathmore University harĩa Madaraka nĩgetha ũkorwo ũgĩthomithio ũrĩa biacara yaku werĩ. Ithuĩ twĩta Gĩkũyũ rĩ twĩta rũrĩrĩ tũrĩ andũ a kũhũra biacara, twĩragwo Gĩkũyũ nĩ twendete mbeca mũno, koguo rĩ na ciringi ĩkĩmũrĩkagwo nenge nĩguo tuga. Koguo thiĩ kũrĩa Strathmore University mweri wa kana na wa gatano nĩgetha ũmenye kũmũrĩkithia ciringi 1 na ĩrĩa